Nigokirete kia mwena wa Murang'a County after two very sad and unfortunate incidences that have led to the death of two people. Na oho Karango Muraya ona Kenya tigitwo agicakaya gikuo no mbere tukirora mare mahanikite mwena wa Murang'a na gutiga aingĩ na kieha na maithori ona nginya nenda-inĩ ya ũkinyanĩria a Kenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno na gucakaya na family igĩrĩ. Imwe yayo ĩrĩa iracakaya gikuo kia a lady who was set to wed today but unfortunately arahurũka na muthenya wa ũmũthĩ ariguo aratanyĩtwo gũkorwo agĩka ũhiki. Family yake na arata matwa muthenya ũyũ ariguo wa kũmũhurũkia but ũndũ wa kũmakania na ũndũ wĩna kĩeha nĩ kuona atĩ mĩbango ĩrĩa yothe ĩrabangĩtwo ya ũhiki nĩyo yakorwo ĩgĩtabanio mathiko-inĩ make. The bridesmaids othe makĩingĩra in order as if it was a wedding but the bride handũ ha gũkorwo akĩingĩra o ũrĩa mũhiki akĩingĩraga ũhiki-inĩ wake, she is lying in a casket. Nancy Muthoni arĩrĩo rĩtwa rĩake ũrĩa ũratanyĩtwo gũkorwo akĩoithania ũhiki wake na her beloved husband to be Stanley Macharia, but it turned out to be a day of mourning, a day of tears, a day of pain, as what was meant to be their wedding turned into a burial. Pole sana to the family gũkũ arĩ mwena wa Kangema Murang'a. Na oho kũrĩ ona kĩũndũ kĩngĩ kĩahanĩka kũrĩa mũndũ ũmwe still in Murang'a akorwo akĩmomokerwo nĩ kĩoro in a school kũrĩa mekũrutaga wĩra mwena wa Mũgoiri Kĩharũ na andũ angĩ erĩ makĩhonoka gĩkuũ Cerera, and the body is yet to be retrieved. Mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio arĩ hĩndĩ yambĩkĩtwo. A sad tragedy that has happened this Saturday morning. Na oho Karango Muraya nĩatigĩtwo ona akĩagĩcakaya na fraternity yothe ya Akũrinũ. They have suffered a huge loss thutha wa gĩkuũ kĩa mũtumia wa Archbishop mũnene wa kanitha wa United Assembly of Israel Church Kawangware. Na Karango akĩgira nenda-inĩ yake where he broke the sad news na gũcakaya na family ĩno agĩkiuga sad that Mrs. Archbishop Petero Maitũ Sarah Wanjiru has rested. May Jehovah comfort our Archbishop of United Assembly of Israel Church Kawangware. Huroka ũhoro Maitũ Sarah. Na aini na fellow Kikuyu celebrities nimeyumĩria na gũkorwo magĩcakaya na Karango Muraya na the entire fraternity ya Akũrinũ na kanitha ũyũ na family ya Archbishop Petero.